Mwaka mũthiru bũrũri wa Kenya wendirie indo cia mũigana wa ciringi bilioni 4.6 thengia ithengithe iria irarehirwo nĩ kĩhuhũkanio kĩa homa njũragani ya corona. Mũndũ wothe okũria hubs Thoko A Sweden na Finland. Mũndũ wothe okũria na Oslo. Mũndũ wothe okũria Benico Thoko A France na A America na South America. Mũndũ wothe okũria Thungura Thoko A Saudi Arabia. Mũndũ wothe okũria ogone neburi Thoko A handu hetago Dubai. John Maina ũrĩa oĩkaine ta Maina wa Young Line kuma kambuni-inĩ ya Young Line Kenya aratwĩra kũrĩ na mĩeke mĩnene ya thoko mabũrũri-inĩ ma Rũraya. Akiuga indo ta makuno, beniko, ndoma, marenge, njahĩ o ũndũ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ nĩ ikoretwo igĩtio mũno mabũrũri-inĩ ma Amerika na Ngeretha. Kwĩ indo ũtangĩtĩkia atĩ nĩ itũmagwo Rũraya na nĩ indo ciĩna mbeca mũno. Mũtu ũyũ tũthiaga nĩ mũtu mwende mũno na kũrĩa nĩ athũngũ, ona mũgĩkũyũ tawe kana taniĩ na mũafrika Afrika na kũrĩa maikara Rũraya. Mũtu wa gũthĩo ũyũ ũthiaga ũgathĩa mbembe ũgekĩra tũratathi-inĩ ũgatũma na kũrĩa. Mũtu wothe ona ngono wa mwanga, mũtu ona wa thabai andũ a Nyeri mawĩtaga hatha, na indo ingĩ ta nguru, indo ingĩ ta special nyau ikoragwo ciĩ unique ciĩ mabutabutiko manene mũno, ona kwĩ ngui ciendetwo mũno nĩ athũngũ. He insects citagwo larvaes kana ihuruta andũ magethaga matunda matumbe macio nĩgetha ciatũmwo America na kũrĩa kũngĩ cigekwo research. Na nĩ mweke aroria onjoria makorwo makĩhĩmbĩria, akiuga mũtaratara wa gũtũma mũrigo nĩ ũkoretwo ũhũthĩtio na rĩu a Kenya marabatara gũthiĩ nenda-inĩ. Ona ũgethaga thoko no wĩcirie ũrĩa angĩ kũrĩa ũngĩrĩ na Chamber of Commerce ona gũkũ mwena wa Laikipia kana gũkũ mwena wa Nyeri na kũrĩa kũngĩ kwĩna Chamber of Commerce. Chamber of Commerce icio rĩ nĩ irateithia ũhoro wa menderia ya indo icio na kũrĩa, tondũ ona no ũthiĩ na Export Processing Council ECB mateithagia ũhoro-inĩ wa kwendia indo kũrĩa, kana ũthiĩ website-inĩ website ta exports.com, no the website ta tradekey.com, no the website ta alibaba.com. Website ici ciothe wahingũra nĩ kuona mathoko macio ma indo ciaku iria ũrakenda gũtũma na kũu. Augĩte no mararĩra mĩtaratara yonyitanĩri na thirikari cia matũra mũno makĩria iria irĩmaga macani na kahũa, na nĩguo kũhota kwandandũra mĩeke ya thoko. Nyeri County twaria nao already nĩ twanjĩtie gũtũma indo kuma indo cirathondekerwo ni county ta Murang'a County nĩ ithuĩ tũratũma kahũa kao na makadamia mao nĩ tũratũma na county ingĩ iria ciranyitanĩra na kambuni itũ Young Line, tondũ nĩ tuonete atĩ no mwaka twararamia thoko itũ, tũramia mataro na nĩgetha mũndũ agaikara mũciĩ ndakauge gũtirĩ na wĩra. Maina no orĩtie thirikari gũkuhĩrĩria mawabici ma motungata ma hamwe iharo-inĩ cia ndege na icukĩrĩ-inĩ cia mĩrigo na nĩguo kũhũthia mĩtaratara ya thũgũrĩ. No twende ithuĩ twĩ kambuni ya clearing and forwarding ĩrute thirikari ya nene na thirikari nini cirute ofici kuma kũrĩa cikoragwo na Tureherei ofici airport kana Tureherei ofici Mombatha ongoo twagĩtũma na meri, nĩgetha harĩa twathiĩ tũgakorwo twĩna one stop shop, ti kuma haha tũgathiĩ haha tũgathiĩ harĩa. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ no nyende thirikari cia counties ministers at trade kana minister a agriculture manyitanĩre hamwe nĩgetha mamenye kĩrĩa county ĩrakũria na marore mathoko na nja, nĩgetha o county indo iria irakũria cikorwo cigĩkũrio kwa wĩingĩ, na nĩgetha Wanjiku na Njoroge mateithĩke kuma kũrĩa thĩ. Ngĩhuhĩra mũrũri wa Mũgĩkũyũ kuma kauntĩ-inĩ ya Rware, niĩ njĩtagwo Mũigai wa Gathũngo.